Ũũ nĩguo mĩgũnda ĩtariĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kibuyenyo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mĩeri ĩrĩ mĩhetũku mararĩ na mwĩhoko wa kũingata ng'aragu rĩrĩa mbura yaringire, no thutha wa mbura kuongerereka ningĩ marĩ na kĩeha kũrũmĩrĩra gũbutha kwa magetha mao marĩ mĩgũnda-inĩ. Wakati mahindi imekuwa tayari, tulikuwa na shida ya mvua tena, ikanyesha mvua zikaoza. This is what I got. Kwa hii ni mahindi yote nimepata for the whole, yeah, the whole of this year. So Ũyũ nĩ mũrĩmi aratarĩria mwaka ũyũ ruo rũrĩa magereire. Arauga kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ makĩhanda mbembe mambire kũgũmĩrwo nĩ igunyũ cia ngũnga iria mahũranire nacio nginyagia magĩcihota. Mwaka hii tumepita changamoto mingi. Tulipanda mahindi lakini haikunyesha, sasa hatukupata, haikumea. Baada ya hiyo tukarudia ingine tukapanda, tukavamiwa na armyworms, tukang'ang'ana na armyworms mpaka tukapakisha kidogo. Kũrũmĩrĩra hathara ya ũrĩmi ĩrĩa makoretwo makĩgerera, arĩmi aya rĩu marauga meka mathabu monete ũgũri wa mbembe nĩ mũhũthũ gũkĩra kũhanda na gweterera gũtara hathara. Nowadays it's more, it's ni, it's even more economical ununue mahindi ya kukula kuliko upande, hata kama uko na shamba. It's more economical. Kwa sababu ukikaa na 10,000 yako ununue gunia 5 ukae tu ungoje tu, it will be more economical kuliko upande eka 1 upate gunia 10. Na kwa mwena wa Tharaka Nithi, igunyũ cia ngũnga nĩ ciagagĩtie arĩmi thutha wacio gũtharĩkĩra mĩgũnda na gũthũkangia irio ciao. Huku kwetu kulionekana mwezi wa 6 kulipatikana wadudu wakati tulipanda mimea ya maji. Jaribu kuweka dawa na sasa tunajaribu tuone kama itaisha. Tumenunua kama aina kama 8 za mandawa na bado mdudu unatuharibu tu. Unakula mahindi, malagwe na pia unaenda kwa nyasi, ukilimia unaenda unarudi tena kwa mahindi. Sababu hatuna chakula kingine, tusaidiwe na hii mandawa sababu tunaona hakuna kitu tutatoa kwa shamba. Makĩaria rĩrĩa maronagio njĩra cia kũhũra ndawa cia kũhũrana na igunyũ icio, arĩmi marathaithire ogĩ a maũndũ ma ũrĩmi manyite arĩmi guoko nĩguo kũmagitĩra kumana na igunyũ ici iria cimagagĩtie.